Andũ aya wonaga marĩa nene nĩ marigongo na ciao marutaga nona ũndũ wa kerĩ na nĩguo mũru mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo nda. Ũngĩonyesha pesa hakuna kitu kikuyu hatafanya, which is true. Ũracoka kuona mũndũ atĩ anga nĩ mũndũ mũhete gĩtĩo nĩ approve ũguo mũcambagio in broad daylight nĩ approve atĩ inyuĩ for money you can do anything. Ona no ũthiĩ ũgathekerere andũ anyu we no ũrarĩ kuo mũkĩheana mboco. Hena nyamũ ĩretwo privacy bill. Ĩyo nĩyo marenda kũhĩtũkia. Atĩ rĩu mahĩtũkia nyamũ ĩyo rĩ, yes nĩ megũ tax no menye matingĩhota gũ tax matamenyete ni transaction cigana cigereire ho. Rĩu mangĩhĩtũkia watho ũcio nĩ megũcoka nĩgetha ũndũ ũcio tuĩke successful mũno mwena wao na mahote kuona kĩrĩa marateng'eria rĩ nĩ manyihagia flow ya cash. Maũndũ maitũ mũhĩa thaa ici rĩ matiranagwo nĩ thirikari ũrĩa we wĩciragia, especially kĩndũ gĩtagwo fiscal policies. Fiscal policies cia thirikari ĩno rĩ in fact ona kumwe nĩ metha nĩ documents marehagĩrwo metha-inĩ macaine already prepared iranagwo nĩ lenders, iranagwo nĩ World Bank na IMF. Geithĩka mũno mũrori witũ ngũnyitĩ ogeni mũthenya wa ũmũthĩ. It's a new beautiful day tũroka ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ studio-inĩ cia Mũhĩa wa Maingĩ Media. Karibu sana. It's a holiday. Ũmũthĩ nĩ holiday ya Aithĩramu ĩtagwo Eid al-Fitr to all our Muslim brethren arĩa mũtwĩroragĩra. Nĩtũmwendete mũno na tũmwendithĩrie thigũkũ njega na ya kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ, gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Mũhĩa wa Maingĩ Media na mĩtambo ĩno nĩ ndakwĩrire we mũrori witũ kana nĩ ngwĩra kaingĩ na kaingĩ atĩ mĩtambo ĩno twamĩdedicate gũkorwo tũkĩhingũraga andũ maitho na kũmamenyithia maũndũ marĩa hihi matoĩ na maũndũ marĩa hihi mangĩkorwo marĩ kĩguni kũrĩ o. Koguo icon hĩndĩ wacemania na mĩtambo ĩno rita rĩa mbere ĩtĩkĩra gũ-subscribe, ĩtĩkĩra kũhutia gakengere nĩgetha hingo ciothe ndũkahĩtũkagwo nĩ video o hĩndĩ ĩrĩa twa-upload, na oho ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩingĩra harĩa ha channel membership, ĩtĩkĩra kũhutia kĩndũ gĩtagwo join. Wa join hau ũguo ũrĩkoragwo we support system ya andũ arĩa makoretwo manyitĩrĩire channel ĩno itũ na njĩra nene makĩria. Nĩ ũkuona plan cigana ũna hau, you can choose any kũringana na ũhoti waku, na tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkiuga ũrathimwo na tũgakorwo hihi tũkiuga ũkĩrĩ ũmwe wa arĩa manyitĩrĩire mĩtambo itũ. Mũthenya wa ũmũthĩ we have a very good show. No tanaingĩra show-inĩ njĩtĩkĩre ngũrikania ũhoro mwega wa kambuni ya Terrain Africa Properties Limited. Ĩno nĩ kambuni yũkĩte na ti hĩndĩ yoka, makoretwo in existence gwa kahinda ka mĩaka ĩigana ũna we, na Terrain Africa Properties Limited mena mĩgũnda kũndũ kũingĩ no thaa ici nĩ ũndũ wa kũrĩa andũ marenda gũkorwo makĩgũra mũno makĩria. Kwĩna kũndũ kila Mũkenya thaa ici araigua akorwo akĩgĩra kanyamũ, na ti kũngĩ nĩ kũrĩa mwena wa Matu. Kũrĩa Matu Terrain Africa Properties Limited nĩ mahũrĩte kambĩ kũu, na kũu mena project mũgwanja iria cirorete mũrĩmi wa thĩ, mũrĩmi wa igũrũ kũringana na ũhoti waku we mwĩroreri, na magakorwo make sure atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo arĩ left out. Mr. CEO Mr. Simon Mwangi nĩ anjĩraga atĩ omendaga kũrora andũ othe kũringana na kĩrathi kĩa mũndũ, na nĩkĩo rĩu kũrĩa Matu makũrehire buroti cia kuma 200,000 nginya ciringi 400,000, na buroti ici nĩ thaka o wega o to njerekeire gũkuonia. Tucoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ũngĩona mbica ici wahota gwĩciria gũkũ nĩ Kiambu kana Nairobi nĩ ũrĩa kũgemete, no ĩtĩkia kana ũrege, gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Matu, taũni ĩmwe ya iria ĩkoretwo ĩgĩkorwo na gĩkĩro kĩnene na kũrĩa investors aingĩ moreire. Matu ha kahinda ka mwaka ũmwe ĩkoretwo ĩgĩkũra kwa gĩcunjĩ kĩa 7.2%, 7.2%. Nĩ thutha wa mathibitarĩ ta Matu Level 4 Hospital gwakwo, mabengi, barabara njega, rĩera rĩega rĩa ũrĩmi na tĩri wa red soil, oho na maĩ maingĩ. Kambuni ya Terrain Africa Properties Limited ndĩtigĩtwo na thutha tondũ nĩ yambĩte kambĩ gũkũ Matu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ we ndũnahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Terrain Africa Properties Limited makũreheire projects nĩcio Eden Gardens na thogora wa 200,000 cash, 250,000 installment, Terrain Annex na 200,000 cash na 250,000 installment, Terrain Annex 2 na 200,000 cash, 250,000 installment, Terrain Complex na 250,000 cash, 300,000 installment,
Terrain Bustani 280,000 cash, 300,000 installment. Barista Gardens 300,000 cash, 350,000 installment. Miami Court 350,000 cash, 380,000 installment. Broti ici ciena ready title deeds. Na wagura broti nya cash hamwe, ukegwatira munyaka wa kuongererwo broti imwe, no karutirwo title hatari marehi. Tauni ya Matu ndagika 40 kuma barabara-inĩ nene ya Thika Road. Nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara, ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Hũra thimũ waranĩria na CEO Mr. Simon Mwangi kũhĩtũkĩra 0713 642221 kana 0794 355-161. Site visit ni o muthenya na wafici ciĩroirwo BD Plaza, second floor. Terrain Africa Properties Limited. Start small, we walk together. Yes, ndigucia no akiona uthaka wa Matu na ikorwo Matu ndo ikoragwo mwena uriku uingagirira tauni-ini ya Thika kuma Thika guthie Matu ni ndagika 40 peke yake. Koguo ni kundu ungithie usetu no gokaga tauni o muthenya, na tauni ya Matu nayo ni kurite muno, no na kwina mafegi, kwina Matu level 4 hospital, kwina social amenities ta mathukuru, kwina majirani na maene wakiona on site maene maingi fiu, na ni kundu guthaka, ni kundu kwina green njega, ni kundu kwina tiri wa red soil, ni kundu ungithie usetu ona kana wige weterere gukorwo gugikura. Riu njitikiria tobe tugeithio ni mugeni witu etagwo na Hashon Maina, na tutieregaine are guku kiumia. Njitikiria abe agitugeithie nigetha tucoke tuko tugithie na mbere. Karibu sana my brother. Thank you. Geithia mwiroreri tucoke tuko tugithie na mbere. Thank you muhea. Yes. Mwiroreri witu ni ndakugeithia uri okuri uri na rugeithio rwa thayo wa Mwathani, na ngwire nie ni ngoretwo ndio na thayo wa Ngai na gakinjiga ndikire ona hinya, na nikio wakinyona muthenya wa umuthi nigetha tuhutangie maundu maiganona na nigetha tuhote guthondeka ngwataniro itu na Ngai ura watuigire guku, na tuhote kumenya maundu matiganite megie bururi witu na megie environment iria tuikaraga, na nigetha tutuike andu empowered, tondu information is power. Hindira wamenya maundu taroi kiria wikaga ukoragwo wekira hinya, na kuikira hinya ku nikuo gutumaga Ngai ahote gukuhuthira, tondu Ngai ndahota kuhuthira kindu gitari na knowledge iria endete ukorwo winayo. Na nikio igua Ngai akiuga atiri andu akwa moraga ni kwaga umenyo, ni kuri undu Ngai ahuthagira umenyo gukuria andu ake niguo matikore. So riria maga umenyo ri ni kura moraga makaraihiririo teithio wake. So ni ndakunyita ugeni uri okuri uri. Karibu sana. Wow, karibu sana pia. Yes. Ni urete muno niki uthete uguo. Ndikoretwo na uru muhera. Enda gutuhe uhoro. No wamenya ani uratumirwo Subaru. Ungekona mundu akirete nditumirwo ona dietereire ndumirwo. Na kungikagia mundu gakebanga gwika uguo ri, we tugaga atiriri Ngai akamunyita mbere, kamunyita tano ri agitire ni Ngai. Yes. Ni tondu bururi u ni witu na gutire hindi Ngai agitikiria andu aganu mekage maundu mao makirite, acha na gutire mundu urauga kaundu kana tareke ngwire mundu wetagwo Martin Luther augire atiriri hindi imwe ati andu aria ehia muno thiine wa guthuka kwa bururi, andu aria makoragwo makuite the greatest responsibility, na andu aria magirire gukorwo mari magitarwo ni ehia muno ti aria mekaga maundu moru. Ni ariku? Ni andu aria monaga undu moru ugikwo magakira. Acio nio makorwo makuite the greatest responsibility. Yes. Enda kuga atiriri gutire muici uri urume mundu wothe ureka uru kungimenyeka ati kaundu kau gake nikanekwo aingi ni matigaga. Ni matigaga. Ni macoka na thutha. Ni tondu riri andu aingi magika waganu mendaga gwika under the cover of darkness. Darkness ni kuga andu matiramenya, mehithanitie, ndio ndio makoragwo magithrive. No hindiria mamurikwo uguo ri undu ucio ni ukoragwo teithitie bũrũri na handu hanene muno. Na nikio wonire hindiria social media yokire andu riu matihotaga gwika maundu moru muno tora mekaga tene. Acha tondu ni witigagira rucio wahota gwikora wikire wambetwo andu thukuci ni marambwo na nikio nginya ni urona thirikari ni koragwo digitally muno na social media niki tondu social media ni informaga andu na njira nene muno muno na nikio ringi ni ukiraga ukaigwa makiwa tari ni njirigite kuigwa Beatrice Elachi ya breakfast ino iriga haha kiria
ko prayer nini prayer breakfast akiuga ati ni marabanga ni megwikira mawatho anga makugavani social media yagaki niki tondu ni maigua matari safe waganu-ini wao one social media ekuo niki tondu ikumanika yes ndikanona nema social media actually rutaga wira ta ne ta NGO ndirutaga wega no ukire kundu ithukagia kurio kundu ithukagia actually ti kurega turarega ati gwikirwo watho tondu na ithu no kuri maundu tukuona ne marathie matara no ningi mutigekire mawatho ati magutuhinyiriria na macio ni twi nimo mangienda gwikira makuhinga freedom makuhinyiriria andu niguo tutiramahura ati tondu waki ni tondu ni twi mawatho mara maiko makithondeka ri ni makugaga social media ati ono ugiuka kwaria haha ri ukaragia ri wina guoya biu ukaragia wina guoya guoya ucio tutingigura that can be the goal yes otherwise ndakena nigukuona my week also has been well okay koretwo injaga ningithiete kuria Nyeri Mr. Wambugu turari nake na wa mundu na arakugeithia muno anjira uthie na mbere kuhe andu uhoro no ukihe tuhe mabũrũri nake agituhe ma altars maundu maria marathi na mbere spiritually so ni akugeithirie muno ona he ndamugweteire atiriri hindi gitwaragia nake kana twari o haha ndamukorete guku akimaka muno he mutumia agwetaga muno wari ukine agikuire no ni among the luminaries yala makoretwo manengereirio ndeto yo aragia actually mutumia ucio ni kuri hindi ari custodian wa mathaga mau aigaga mutumia wetagwo Karungari ni shosho ni njigua kigohoro wa Karungari ni shosho ai Karungari ni amakire muno ni uhoro munene ate era muria Karungari ni shosho na riu ku agwetaga thunguma ni kuo gwitu Karungari ni shosho na ndagikorerio horo ucio ugo nawe uri ni ndamui uri raini njini ya kuheana ho mutumia ucio ni muthamaki ona Kenyatta ni okaga ku gwake wa Karungari yes na ni susu wanyu ni ndamenyire agonya wa Gakonya matanoka guku matanamenyekana to ni mokaga ku mokaga ugo wira ini njini ona we yakiria ni raini njini yo akiru ki family no wonder Deure ona mukigoro ria njerire no wonder nikio waragia maundu mau waragia nema na ndakimugeithia yes nyumako ngukwira ni urageithirio ni mukui mundu yes and also viewers ni makoretwo maigwitia na ndawatchire show yanyu na Wambugu it was very good kuja the last one it was so nice nderirwo maundu ndirarikana handu nderirwo the altar of the cockatrice ni ndathikiririe maundu mothe euswira tukoragwo guku bethimuria ko ndonete shuyo taikuruka shuyo ye hauye ni ukumaka muno nginya Uhuru Park ni ikanya kau ndathianga huru na kombisha tene ni ona kura kwa makirie tiko ndiko ina ndakamenyire tene muno au ndakamenyire o hindi yo gekagirwo o hindi yo ndiakinyete kumenya the seriousness ya shaitani na bururi yo witu ona ndamenyire ikanya mukega tikega ndakamenyire tene muno ni riu kira kiramakirie ni giki kia Murumbi House kia hara Nyayo House kanyumba kau gako kanini he maundu ni ndonire hau ngai kimaka imagine you know it's ohoroso ukweto ha maitho-ini maitu yani they wana hide tu mambo tutionaga and the funny thing nona do people are asleep nona especially ado a Facebook na ado a TikTok acio nio makomete toro 444 na ni kira gitu makometie kira ke makometie ni tukutukuire iko ku cia macai ona tu macai ni therere ni the traditional ni kiria makoretwo magithomithio let me tell you if you only depend on the Bible for information you are asleep maundu magi marahanika guku and they are not in the Bible you need a lot of research a lot of digging no thikiriria muno because it's in our eyes pio thikiriria ndu na ukorwo uri your ears should be on the ground ni ndamakire na undu ucio ni utumaga njetikie maandiko hindi ya moigaga atiriri hindi ria mwathani ugaga atiriri ati guka gwake ri akugerekanirie na uria muici okaga ni ndukoragwo ukimenya kuiyo maiyo riu nona darkness iyo iri na andu ya maundu spiritual nginya mabũrũri wao riu maundu mahitukagio mutekumenya noguo nginya mwathani noguo agacoka uguo noguo agoka ati ti ngi magakomeaga
Acuka rimwe wone Ngai okire toria mundu akuaga ndina mataru andu ara makuaga uguo batakimenyaga atekumenya ri they never know aumagirira kundu akarigo guku niku amenya urioka no ni kuri mundu uthiaga garabari gake wega akimenyaga riu ni nguthama guku ni nguthie kundu kungi nguthie na wathuri atene uria megayaga ni onaga ni amenyaga kindu ta wiki ta 3 mbere kana mieri ta iri ni akoragwo ta riu he mundu ndaiguire akiuga atiriri ati andu makuaga like 45 days before ati gugiuka thiko 45 na karo ni agite kunjira ha it first happens in the spiritual realms ati 45 days before riu andu aria makoma mari woke ni mamenyaga na riu hindi yo there is a window no ugithamie na no witikire na guci au ne wathuri atene megayagira reke twambe tuingire horo ni sawa ara tutihoete ndigetha tuko tukembiriria pole rimwe tuingiraga no go catch up muthuri tutirigai na twikoragwo na no horo muingi twaragia guo itikiria twambe tuhoe tucoke tuko thie na mbere reke hoithio mu hoya wagenia muno ndirigete kuhoithia kuhane udakagiriria muno tukamake aya. Almighty Father and ever living God, we come before you this morning. We'd like to thank you, Father Almighty, for the gift of life. We'd like to thank you for this day. I know there's so many people who wanted to see this day, but they did not see it, my Father. Tikuagirira kana ukoro tukiendeka muno, but it's because of your mercy that you made us see this day, Father Almighty. We come before you, we exalt your holy name. We want to get into a show, my Father, and as we get into this show, we pray for guidance. We pray for your will to be done in this show, and we also pray for our viewer to be able to understand and decipher whatever that we are about to talk, Father Almighty. Twahoya utongorio niwe twa utongorio ni Roho Mutheru tukirekera tukoria muthenya wa umuthi ututongoria na tukiambiriria na tukirikiriria ukorwo hamwe na ithwe uturunge tutigakorwo tugite mwirori uria gukorwo agitwirorera twahoya tukoria ha muthenya wa umuthi ikorwo gigia kurathima no tigia kuruma ikorwo gigia kuhingura maitho no tigia guti andu na ikorwo gigia kugoshithia ndagika ya muthia na uthitho korwo hamwe na ithwe tukiambiriria na tukirikia. Remember also our viewer ari othe matwirораgira utikwa kumaririkana no mahingiria meririria magoro ciao no marore na ritho ria kuria tha twahoya na macio manini tutikitwe matana kuhoya ni umwe na no gutuhingiria thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu Kristo we pray. Amen. And believe. Amen. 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 Yes, nice. Karibu tutiregaine uhoro ni jewe na muingi muingi muno ukura twambie nako riu ri muthe ndikwenda turahie word of the day muno no ni ngwenda tu kwira andu atiriri ciugire tuguthoma ri hiria ngwenda uthomere ri word of the day arakwendiganirwo ciugire ngwenda uthomere ri ndirenda andu aitu muthe mamenye atiriri Ngai agigutwara iria mwingi kana Ngai agigutwara level engiri ya muturire ri tariu Ngai angikuruta tene ni gukomborora akomboraga one akorwo ni agugutwara riu ni akuhe giikaro giaku utaritagio rent ni mundu and that change of environment ya gukorwo ati ni wabatira kuri maundu Ngai I expectaga observe each and every level niri maundu Ngai I expectaga observe nigetha uhote guikara ku one gutire kundu gutari sheria kira handu he sheria gutire handu hatari sheria ona guku studio ona guku tari guku ri ni kundu mundu angeingira guku ona umuhete gitio ri ona mwindu ugu ri uigwe ni akuhinga nona mundu angire mune sheria cia guku ni uko ni mwahingana ni athie ni everywhere gutire handu hatari sheria na sheria icio ri sheria icio nicio itumaga andu moranwo na Ngai na sheria icio ri cinge break ri kiria gitumaga Ngai auge cigwo ri ni tondu cinge break ri ni toria ungitharia ruthingo ruru one ungitharia ruthingo ruru mahiga meri ri ugeta guko kwina access ya na kuja ri nduni na security kundu nduri ona riu sheria icio ngiciuna ri ukoragwo ni tarugiri wa momora nona riu ona enjoyment ya freedom iria ungi enjoy kuri ndungihota kume enjoy hari na that ka breach yes nona hena breach ya ruthingo rwaku tondu riri other entities kuma naja cire na access na ikuingira ya guka kuiga taru na mundu noke okarima kauri aige kamurigo wake ka bangi aige hau rungu no gatuika newe one mundu ucio yani no wikwo uru
tondu ruthingo rwaku ni rumomoku tondu waregire kuri sheria waregire kuiga ugithondeka bridge hakigia na kamwanya ndikanona riu watho wa Ngai ri wari wa gutuma andu ake maikare mairigiirwo wega rurigo-ini rwake na nigetha mahote ku enjoy privileges cia kuu amatwarire na bururi ucio amaheire ni kuri privileges tondu Ngai agutwaraga handu he gutuma maisha maku ma improve he gutuma the level of your living yuke iguru he gutuma kiria kiraguthinagia tene kiage guguthinia ringi he gutuma ugie na access ya maundu manene na mabata he gutuma ugie na access ya gitio tarari nakio ikanona nigetha maundu macio maikare ri no nginya observe sheria ciganona na magongona maria marutagwo tene ri Ngai arehete system yo ya Old Testament aka provide nya guthinjagwo nyamu rutura ng'ondu ndegwa agandu marehage mitume hinyu agameke atia makigeria kumuhaka ni tondu wa marakara maria enamo tondu wa breach ya watho wake magongona matene matiari ma kindu kingi ni tondu wa breach ruthingo ruu ri kiria Ngai ekaga ri he undu umunyitaga wa ukono wa mukararia ukehingurira riu mirango riu ukehingurira mirango ya mathina ona ukuguthwa rio hau niki tondu niwe urahingurire riu nigetha maundu macio mahote guikara raini wega ri niki ukwarutagwo magongona ukamba goko koiga ni ndireire ng'ondu ya ng'ania ni ndiratharirie ni ndirekire maundu maria monagwo me moru maitho-ini ma Ngai na riu ri ni ndoka kuhera na ndute igongona riria kagondu gaka gathinjwo nigetha riri ihera riria ingirari nyone tondu uguo ndirekire ri rikuonega kagondu gaka riu yo yari old system nona na tigutha ya thamire ni tondu ona Jesu okari augire ni ndiokire ukagukindira watho niguo ona ndokire kuwikira hinya uguo tikuga ati Jesu tondu wa grace ndokire kuhe andu rutha rwa gwika uru okire gutuma mahuthirwo ni magongona maria marutaga tondu wa mucenjeria wa muturire uria ucenjetie tondu tariu muhia ri tariu ona korwo no twirwo turutage magongona maria marutagwo tene nigetha tuhoroherie mehia maitu ri ni uyu andu mangikua na mehia mao tondu ndari mbia cia kugura ng'ondu tingi mangihota ndari kindu angiruta ati angiruta igongona riake nakio ni muthini mehia yani uthingu ungikorwo rwa itonga niguo nona tono cio irafford maundu macio kuhoroheria mehia mao riu Jesu agiuka ni tondu nginya wa andu aria thini nigetha ciugo ihinge ciaritio ni Isaia ati ni hetwo hinya wa kuhunjiria andu aria thini uria mwega niguo nona ati ona wathini ri ona matari na kindu gia kurehe kuri Ngai nigetha maiguo ri ni ndawa thakame yako wona wa me plead ni yakuhingurira na ruthingo rwaku ni rugucoka riu ngwenda guthomera riri gucokerithia mathani nigondu gucio horo ucio uria riu tungiatenderia ciugo icio ri ni twatenderia gucokerithia mathani 18 kumia 9 gucokerithia mathani niyo Deuteronomy kumia 9 gucokerithia mathani 14 18 kumia 9 13 hindi ria mugakinya bururi uria mwathani Ngai wanyu akamuheri menyererai mutikana rumirire mitugo miuru iria irumagirirwo ni ndurire iria ituraga kuo mutikanarute ciana cianyu ituike magongona ma gucinwo na mwoki kigongona-ini hatikanoneke muraguri mundu ukuraguria murogi kana muthingi wa ithitu mutikana metikirie matuirie uhoro kuma kuri maroho ma andu aria makuite mwathani Ngai wanyu ni athuire andu aria mekaga maundu ta macio mari magigi na nikio mwathani araingata ndurire icio ciehere mbere yanyu inyuĩ ri tuikai ehokeku kuna hari mwathani Ngai wanyu riu ri ona itegutinda ngiaria maundu maingi ri ciugo icio ni ciaiguo ni andu aria maragia ruthiomi ruru turaria na ngwiciria muhia ni urona bururi wa Gikuyu uhoro wa necromancy uhoro wa ngomi na ndui utuiria na uraguri na kuraguria one na nginya tariu hega story uraheaga
kate ginya andu ni maruta na ni tuiguite maundu macio andu ni mararuta ciana ciao ona turake ira turake na mutumia haha aturie maundu maria mekaga no na maundu macio magwetwo hau maundu macio ri ni tomo maya marekwo riu riu Ngai aheanire watho tondu ciana cia Israeli ri ni hindi mathiaga riu gutonya Canaan ni kuma prepare ama prepareaga one ati ndurire icio murathie kuingata ndiramaingata tondu wa maundu mangi ni tondu wa maundu maya ndiramukania tondu maundu macio ni mekagwo ni ndurire iriku na nikio ndiramaingata moime kuu nona muthie mwigwatire kundu kuriku na nigetha tutikana kinyanie na inyui hau tukinyanetie na ndurire icio ri mwitheme maundu mariku mwitheme maundu macio ndirenda kwira andu aria maragia ruthiomi ruru na ni njui undu no uhinge andu maigana ona tondu no kuri ni turakimona ni tukimoe na ni tuwi maundu mara makoretwo magikika magathi na mbere macio ni mandiko ma Ngai nona na gutire mundu utanaigua kuragura kuraguria kuruta ciana cianyu magongona nona niguo guthinga ithitu yes na macio nimo maundu maria marekwo ne andu tha ici utuirie horo ndikanona na tari uri tondu ori andu merekereirio horo-ini ucio wa guthie kwago gutuiria ndeto ciao ri nikio kiratuma nginya wone andu angi mareita nabii nona no actually ti nabii ni gutega mategete andu aya nao me kanitha-ini ri aya hi magitigira guthie kuria kwaraguri directly nao magie na handu nao maritungatagirwo magie na handu marithiaga no kiheo na rihia no riria no rimwe no rimwe nona tondu mundu gwitwo muhia hindi iria wathie gutuiria horo wa future yaku kuri mundu tawe ri uraiga Ngai ha ndwakeba wa muiga kari mundu ucio wa mbere ri we ni answerable kuri Ngai riu ni maundu maku akwamba aguthondeka kane make na ukeba guthondeka make ni maundu maku guthondeka kane make aguthondeka make Ngai endaga atiriri andu metwarage kuri we personally on a personal level muhia tari ure Kenya mbe ngwire kuhoerwo ni kwega muno tondu ni kuri mahoya ungihoera no nduri na enough grace ya gutuma undu ya wikike riu no hoerwo ni mundu ungi no gutire mahoya me hinya muhia ta maria we wihoyagira gutire igongona ri hinya muhia ta riria we mwene wirutagira na knowledge yaku iria winayo ya Ngai nona ndenda kuga atiriri ni kuri na mediums aingi muno we ungiciria ati andu acio nio mangikuruta thina waku no andu acio matingikuruta thina waku tondu onena munene gugukira niguo uguo kiria wikaga ri we ni guthii uthiaga ukehia Ngai ukauna watho uyu twathoma ugekora ithabu-ini ria Ngai andu aria Ngai athuire tondu ungiika ikuruka hau kianda mandiko macio maroiga atiriri andu aria mekaga uguo ri Ngai ni amathuire ana wachukia sana no nikio maraingatwo kuria nikio maraingatwo riu na ni kuga atia bururi uyu witu wa Gikuyu ni kuri na mehia maingi muno twagirire kuhera mangituma tuingatwo bururi-ini uyu tondu ni tumekite na ni twaigua uria Ngai atendaga ndigukiria horo ucio hau riu ni mundu etwirie emenye umenye ni maundu mariku wagirire kuhera no umenye ni magongona mariku wagirire kurutira Ngai nigetha ucoke uhoro-ini wa watho wake ucoke mutaratara-ini wa Ngai ucokie ruirigo ru wehereirio uthinge marima mau niguo wow and you know those words they echo maundu maingi andu maragerera ri it's as a result of maundu macio ni guthii kugirania tondu waganu niguo hinguragira the evil njira Gikuyu kiugire atiriri na tutikaraihia horo ucio ati mundu ni agiraga rurigi rwa kunyitia oe ni kuregeria ni kuri kundu uthia go seek help handu ha go seek help handu ha kuona help yo guthiete gwetha ugakuwa mathina even more we kirio guthiete gwetha nduna kiona tondu nake Satan timukigu ni oi kwihitha wow thank you no word of the day riu ni tukuingira tabarira-ini that is all for the word of the day murori witu riu reke tukiingire ndeto-ini na ni njui ni gukihanikite maundu maingi kuma twiriganite maingi muno no muthi hendu rahanika umuthi na ndirawona guku mitambo-ini ya Facebook ndirona kwina empowerment irathi na mbere kuri uguo ni mwena uriku ona ndona ni ho Sudi ni kuri gwa Sudi na empowerment yo amethimira iyo ni empowerment Thiguo niyo empowerment iyo ni nginya ndikiro cia gukorwo ye empowerment Nakinikana kurari na uhoro ra turenda guku kirima-ini wa mboco wa andu itu maraheo mboco itarahia kuria andu akiona maraheo ki nduthi ithei
Undu ucio wina thoni ma wina thoni na muhereke ngwire andu aitu ri matindaga makirwo atiriri mutiendetwo na ringi ukaigua tari incitement ta andu mataramenya uria marauga no wacoka wathikiriria mĩario ya tetire umathikiriria uguo umathikiriria wega makiaria horo wa andu akirima no gacoka karora cieko ciao ri muhia ni rona fiu no anga mundu kirimo no anga mundu tu mumene na muneane ni Ngai tu athire thiini wa urimo wake niguo utarona ati fiu mutiendetwo ni ndarora nyamu yo ndamaka muno wamiona and it is even a shame ona mwiro no ne house screen ni yake tha ici bica icio irahituka house screen ona ni njui ni kuonanio ma TV ni yes it is even a shame for mundu umete guku gwitu ona kwinyitithania na undu ucio ndirera maundu macio ni undu wina thoni muno tondu riri tariu empowerment ile koretwo igikika guku ri andu maraheo irio cianda yone top most bosho iratuika ona itirahea niguo kuratuika ni cia kumithio ngana thitima bosho icio bosho twariaga twi cukuru tene hau ni ndacamanirie nacio ria mbere icio cia thitima bosho ciho Ngai okay iharvestagwo ire njigu igacoka handu ha kuma na riũa ri ciambe ni kindu kiumite na riũa kiamba gikahoha riũa ria bari kanyua mai makio riu igacoka ikoma from inside no bosho ya kumithio na thitima ri iumaga uguo ri nginya mai mau momagaragirwo kuu riu ndingihia tondu ndiarawaga mai mange maingire thiini no menye kindu kihiaga tondu wa kwalao mai maingire thiini no rugari mathie ma soften ire thiini hau ti tukiuma gwitu kuraheanwo bosho na ifiriti na metu nona no uraheani ifiriti nducionete we Ngai ngutigira mbica ndina cio ona wakore gwitu mathio ni araheanire ifiriti ko ndiru aheana ifiriti branded na mbica yake kifiriti na kiumaga thumuni kwanza mbica ona arekira ifiriti mbica yake niki akiri campaign areka this is campaign ino ni campaign no ndigwĩciria nĩ mũhĩtũke mahinda tondu rĩu gas nĩ ciakinyire gĩcagi atũtiekagia na ifiriti he kanyamũ karĩa tũkwambia no nĩ atiriri mundu ucio ri athiete tu agacaria kindu kiria kia raithi muno arehe angiuka amuhe ona kiari undu wareka andu aitu nao nemendire kuheo muno nginya indo itari na value na itari na maana ri you still find ati andu acio ni maraumira ni ndamaka muno kuona ati empowerment meaning yayo ndameonera ku Kapsaret andu acio maraheo nduthi njeru ni mbia cigana imwe irorete mere riu te 200,000 irorete mere makaheo ithei cia guthia mbembe githei ni kiambia cigana githei cio ira kuke wa githei ona kio ni more than 50 makaheo mariko ma kuruga chips one nona makaheo blower cia njuire makaheo matangi ma mai makuma lita 5,000 10,000 matangi manene biu nyamu cia chipo nyamu mariko ma chipo nyamu cia kurenga chipo uguo iria icacagia chipo kauma to pieces nona to hiyo tu yani ati mundu ucio aheo kindu kiu muhia matangi mairia ndeka bia immediately no we urareherwo bosho na werwo wi mumene na wi muhuthie na wi munyarare ni uramenwo nego ni ndoka kuga atiriri muhia undu ucio wina implication nene muno nginya kuri Ngai to ni ngwenda turore atiriri gikota gikiri ni giko kia matharau muno tondu andu akirima gutire mundu toy muhia nio mathurire thirikari eno but don't you think the problem is our leaders ni tuguka hau ithuĩ twathurire thirikari irĩkũ nĩ kura citũ niguo cia maigire hau marĩ cia maigĩrĩria harĩa nona nĩ ithuĩ twamaheire kura onako nĩ kũrĩ ũici mekire tondũ tũkĩiguaga no kũrĩ maũndũ magĩkirwo kũrĩa IBC whatever rĩ tũkĩiguaga kũrĩ ũhakani wa hakani maũndũ mathire na mbere anga Chebukati nĩ yahakirwo anga na biro nĩ cigana anga kĩanĩrĩ whatever this kind of things onako no kũrĩ maũndũ macio mekĩkire rĩ matingĩahotekekire na matingĩonekire mena sense ũtarĩ na kura ira make sense metha-inĩ ithuĩ nĩ twathurire thirikari ĩno
benefits ya twarwo kuri andu ao iratwarwo kundu kungi ndikanirona riu mbere ya Ngai ri giko kiu tikiega muhia tikiega na giko kiu nikironania atiriri yes roho ria wathanaga bururi uyu ri ti roho mwega ni roho wi bara tondu giko ta kiu ngi expect andu matheke andu matingitheka ungi expect andu marakare biu niguo no matiramaka turenda kumonia atiriri hakuna kitu wanajua hakuna kitu wanajua na andu acio no wakabira na tutawathalilisha matwarire mboco marie menda kuhuhita makue ni ro shoda andu ni matwarirwo real empowerment na so ni draw very differently our leaders are the problem ne wagukaga besisi cia Oscari arutako mbeca icio reke ngwire muhia kwina hinde mubunge wa Western araheo mbeca nyingi kwi wa Central ndirakwira atiriri mura ni kunyararwo muranyararwo na njira ya atiriri wa mbere nyu ni nyu mwathurire thirikari wa keri andu aria marutaga magoti maria maingi na ithue aria macontributaga uhoro wa kigina kia bururi magoti-ini ni andu aitu tondu icio nio marahura biashara guku Nairobi nio marahura biashara matauni-ini nio andu aria mena kindu kingihuteka nio marena macani na kahua na ki na iria mona andu acio nio marengagwo magoti maria maingi no riu ri maciaro ma thirikari na thithino yanyu ri magatwarirwo andu aria maramunyarara andu aria maramuruma na andu aria maramuona mutiri kindu muhana na andu aria maramuingata nginya mwehere thirikari ni muthie o kuria mugathie ni hanyu makamugiria nginya mu launch mwathi mwathondeka kiama makamugiria mu launch ndikanirona riu shemu iria nene muno shemu iria nene iri hau riu uragweta atogorito wagiririo mumene reke ngwire muhia gutire kindu kiri ruo ta bururi ni uri ruo bururi ni uri ruo na bururi ri bururi ni kuga we bururi ni we we ugikorwo ni ugo support maundu ta macio andu anyu mathariricwo we wagirire kuregwo ona tirurire rwanyu wagirire uregwo nginya ni tiri ucio uraga nginya ni tiri wakwanyu wagirire uregwo ni riwa wagirire uregwo ni mai nona tondu we no ngiriro ni shaitani but what actually happens andu atumathuraga mariega then all of a sudden maigira ri makagaruruka makahana undu ungi magaruruka tondu ari what actually happens kuri maundu meri mathia na mbere ni kuri uhoro wa kiroho ni kuri magongona maria mahuthagirwo ni andu magiathana andu aya wonaga maria nene ni marigongona ciao marutaga nona undu wa keri na niguo muru muno ni kindu gitagwo nda ciao tondu muru kaito ario maratongorio ni nda na kuria kungi matiratongorio ni nda ni maratongorio nao ucie kirima-ini kwina thina ureciria mbeca ni genuine ono ko ti genuine ri ti genuine test genuine no ni irateithia aitona maiya ri they don't help us what is I think it's a Kikuyu problem niguo ndirakwira atiri hena tamaa ya nda gukorwo we wa mbere ni uthuiria andu anyu one wa keri nda yaku ndiyurage hana kioro kia irima ni gwikira na ndiyura wa gatatu we wi mundu muru kumo mekiha-ini yaku na thakame yaku we wi mundu muru na ndwagirire gukorwo wi mutongoria tareke nyambe ngwire undu umwe the first quality ya mutongoria liva ru nona maundu maya ru tugaga maithomo angokorwo thomete all that is rubbish ona as long as no how to communicate the first qualification ya mutongoria wende andu kwenda andu ni kwenda bururi wanyu ni kwenda andu acio maikare wega kwenda environment yao ecenjie kwenda mathina maria mamathinagia muno magie na solutions iyo niyo qualification ya nene muno ya mutongoria no ungiona mundu mwathura athie kuria mundu uria no kuigwa we no mabilioni maraia makiganaga no maundu mawatho maria arahitukia kuria maria urakora akiikiria andu matati ati ni mawatho aratetera ni mawatho ma kunina mundu uria wa muthurire nona as long as we ndarahutio no watho riku eciriti atiriri ati eguture mutongoria eciriti atiriri ati watho ucio nduri hindi ukamu affect ono ngikaga kumu affect ni uka affect mwana wake ni uka affect andu ao uguo ni kuga atia we maundu maria weciragia toreguna na mori maundu maria moru wikaga ugeciria ati riu we uteithikite muno ri ukoragwo wi mundu urahuthira hakiri na njira reverse muno tondu ndumenyaga we ni we urenina Gikuyu kiugaga wega muno muhia wakiunuhu ni ayunuhaga andu aitu ri wakiunuhu ni ayunuhaga ni kuga atiriri na hashon andu aitu ri
kuma Wanjiku kuma nginya ithuĩ andũ a media yes nginya ini nginya arĩa angĩ tũkwenda twĩrore mũno nĩkĩ kĩratũma hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge wa Western agĩthiĩ kũheana irio kwao kwao nĩ kũrĩ ma celebrity no akuĩte akĩrĩma aitũ yes aitũ nĩo marahũthĩka gũ popularize maũndũ macio yes that's a problem and this problem it's a Kikuyu problem otoguo ngugĩte nĩkĩ kĩratũma hĩndĩ ĩrĩa mboco ikũheanwo rĩ iroka kũheanwo gĩkĩ kĩrĩma-inĩ nĩkĩ kĩratũma tarũ hĩndĩ ya Gachagua impeachagwo rĩ ambunge gũkũ kĩrĩma-inĩ nĩo mahũthĩkire ku impeach andũ ao I think you can see this trend ya andũ aitũ na ndiũ kana nĩ igongona twarutĩirwo kana nĩkĩ no Gĩkũyũ twĩna thĩna nĩkĩ kĩratũma social media Gĩkũyũ no kĩo kĩrarũa kabira rĩngĩ cikĩaria ũhoro wa development ithuĩ no macai I think there is a Kikuyu problem from the core kuma harĩa kĩambĩrĩria mũreka ũguo nĩgetha rĩrĩ wa mbere ĩyo nĩ mbica ya gũkwĩra ũrĩa andũ arĩa mamũkuaga matũkuĩte hĩndĩ ĩrĩa marĩ tũmĩcemanio-inĩ twao rĩ ĩrĩa hatarĩ mũndũ wa kĩrĩma wĩ hau rĩ you will get to know the things they talk makauga atĩrĩrĩ unajua hawa watu unajua hawana akili hata hawapendani wao ukionyesha pesa hakuna kitu Kikuyu hatafanya which is true unachoka kuona mũndũ atĩ gaga nĩ mũndũ mũhete gĩtĩo nĩ approve ũguo mũcambagio in broad daylight nĩ approve atĩ inyuĩ for money you can do anything ona no ũthiĩ ũgathekerere andũ anyu we no ũyũ ũrarĩ kuo mũkĩheana mboco and then ũtũcoke it's a shame unless tũmenye rĩu tũgũtũra tũhũthagĩrwo ũguo unless we go back to the drawing board tikwĩmenya reke ngwĩre Mũgĩkũyũ rĩ Mũgĩkũyũ nĩ akũbatara acoke kanyũmba kana thĩinĩ acoke kanyũmba kana thĩinĩ na amenye atĩrĩrĩ angĩkorwo biũ tũtikũhota kwaria na rwario rũmwe rĩ angĩkorwo we biũ nĩ ũkuona nda yaku nĩ ya bata gũkĩra image na gũkĩra well being ya society rĩ ona we Ngai agĩrĩria deal nawe true Ngai agĩrĩria deal nawe tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkorwo akĩenda ta rĩu rĩ Ngai hĩndĩ ĩyo twathoma maandĩko macio hĩndĩ ĩyo athiaga na ciana cia Isiraeli akĩmatwara bũrũri mwega rĩ andũ arĩa othe mabitrayaga andũ arĩa othe mabitrayaga cause ya Ngai mameragio nĩ thĩ Ngai amaninaga nao kĩrĩu na Ngai ndacenjetie we nĩ ũgwĩciria nĩ gũthũkũma ũrathũkũma ona nĩ ũgwĩciria wĩ mwende mũno ona nĩ ũgwĩciria wĩ mũndũ popular mũno ona nĩ ũgwĩciria wĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa society no ndĩrakwĩra mũthiro waku ũgakorwo wĩ wa thoni theri aibu tupu tutigũgĩthira na Ngai nĩ agatigĩrĩra nĩ wathira na thoni rĩu kĩrĩma-inĩ tutigũgĩthira ithuothe tutigũthira tondũ no kũrĩ matigari gũtirĩ kũrĩ kwaga matigari mũhe ngwĩciria atĩrĩrĩ yes atongoria nĩ mekũndirwo nao but even us Wanjiku ithuĩ nĩ tũrabatarwo na ithuĩ twĩthuthuria na tũcenjie tareke nyambe ngũrũ ndũmwe he kĩndũ Mũgĩkũyũ akoragwo hana Mũgĩkũyũ rĩ nĩ ũkũmweterera ũkona akĩhũra gĩthũri akiugaga ũrĩa gwĩka na wage kũmuona no Mũgĩkũyũ gũtirĩ ũndũ atamenyaga gũtirĩ ũndũ atekaga note nĩ aramenya no ndarenda na akamenya na nĩoĩ mahinda make ma kwĩrĩhĩria makinya nĩ wonaga ũrĩa ekaga Mũgĩkũyũ mũkĩgu Mũgĩkũyũ nĩ onaga na ndarĩ ũndũ atonaga we no wĩcirie wĩhithĩte mũno na wĩcirie we wĩ mũtongu mũno nĩ ũrarĩhwo mbia nyingĩ ũkendie rũrĩrĩ ũkĩothekerere rũrĩrĩ ũke wĩke maũndũ marĩa mangĩ ũkwenda no ndĩrenda gũkwĩra harĩa gĩconoko gĩacio marakũnyita guoko na acio marakũhũthĩra gĩgokĩra ona we ndũgatigwo ũgakorwo ro hau ũgaconokerwo hau we utaibikia hapo tukwenda twĩrore mũno Rĩu nĩigua njonorithia mũno no reke tũgĩtigane na ũhoro ũcio tondũ ona nĩ njũĩ nĩ ũkwario mũno na nĩ njũĩ ona andũ nĩ mekũrumana mũno na they are within their rights tondũ nĩ twanyararwo mũno na nĩ twekwo matharau mũno kĩmarumane na reke ngwĩre rĩu atongoria itũ reke ngwĩre korwo nĩ tũrĩ atongoria mũhĩa no na after nyamũ ĩyo atongoria thaa ici magĩrĩire gũkorwo makĩhũranĩra thimũ magĩrĩire gũkorwo magĩka press conference mauge twoiga ũũ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo matangĩgĩka akorwo gũtikũrehwo empowerment ta ĩyo tũronire kũu rĩ tũtikondori mũcio kĩrĩma ona mabanga ma gũkĩgũrwo and even if they want to do empowerment they can that empowerment itakĩrĩ ya thirikari ithe ti mũmbunge wa Kapseret ũreka mbone ambunge itũ matareka niĩ ndirona maũndũ tawe na mũthĩ tũkũricangi aca reke tũricangi nĩgetha mwĩroreri agĩe na handũ ha kuona atĩrĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ mũhĩana na haco mimi if I look at this things they no ndaurora rĩ
thina ti wa thirikari gutiri kundu ruto ni renda kuhurwo ni huru but today I will say ti ruto ra empowered Kapseret ni mubunge wa Kapseret gwitwo Oscar Su how we wrong Oscar Su let me prove you wrong kuratuika atiriri taru mbeca iria irarehe empowerment guku ri irauma kwa namba 2 Kindiki ini ithe ndonire ona aria maroka ku hype undu ucio ni kuo mambire guthie nigetha maharirio uguo kitita kiu kiroima ku haya reke tuge ona kire ndukauga gwe kundu kiumite no ni kiega tuge ni kiauma kiauma Sudire agathia ka empower andu ake kiauma Beti Maina ri agathia kagurira andu mboco thina no kitita ni kiumuka gitiumite. That is why I'm saying no ni turi atongoria ri magiri press conference. So the problem is our leaders nigetha mauge atiriri inyue murarehe empowerment yo gukiri mari inyue mwihokeirwo uguo ruga timu kau uguo muri akorwo tutikuona kindu simira na kiu turonire kuure guku mutigoke turi na njamba cia ruriri nona no andu acio thaa ici magerire othe across the board magerire gukorwo makiaria kindu kimwe tondu ni ruriri rwao rwaconorithio macho nona nigetha mambe memenye atiriri inyua ko ni inyu muraheo mbia icio mugoka mukaria mukaga kugura indo cia bata ta icio tuona ri muconokere ha hau muconokere hau no nigetha muconokeri no nginya hakorwo na andu mangethanira na inyue mamwira atiriri akorwo tutikuona kindu ta kiguku don't come here na ni tukwenda nginya acio tuona meka maundu mega mamwanike mauge inyu ni nyumuraria mbia iria irako ireketio ri thirikari cia ku empower andu anyu mukaga kuma empower mukaga kumagurira mboco itarahia ndikanona riu kwagirire kuonekanwo githemba kiu. So the problem lies with our leaders, whether they are on the right side or on the left side. Atogirito nio mahitia tondu o mara turehera mboco akuria kungi magathi magatwara ithei no menyo na ithu turi watongoria arafu ri kindu kingiri you see how no ore ufundithagia mundu gukua atogirito ni matwikire gakariba gaka ni magurikaga ni mafundithiro nacio mamaguraga no magurike ni kiro na ite aineito makeheo 50 makaina rwimbo to ni muikaine uria muri akoroku. So we should as Kikuyus we should first sweep our house before blaming anyone or the government. Ni tobe tuhate nyumba itu na nikani tumihatite tuhatite aini mabe matige maundu macio mena politicians the same netha riu turongereria mau no na unfollowing ile rekekire one riu kunu kuhata riu tuhatite twakwira atiriri githe tithu tugwakite one githe tithu tucabikia uria wikaga tugakwambararia and then ugacoka we ugatwendia ukaria weika riu ri ni twakiuma ai thi ukendia ria kwenda kwendia tondu ri heagwo wira mundu influencer heagwo wira kuringana na riri na following ile ya follow na andu aria mendete uri ekaga nona atho icu mundu muhe ungikwe ta riu ri kambuni icio ikuhete wira ri ni kurora makarora muhe ni ari following makona uria wikaga na andu acio ri acio marumagirira muhe ri no tumenderie kina no tumenderie giki niki tondu mendikitie muhe nikanona twako unfollow ri we are sweeping house tuvyo horo ile ucio tingeri ucio ngino tukigira gocio ngi abokunda tumai kidogo hau ni hatuika heated kidogo kuda tumai tobe twaranirie na CEO at Terrain Africa Properties Limited tushoke tukorwo tugicokerera mwiroreri wa TV ya muhia wa maingi hamaritwa makwa jitagwo Simon Mwangi nini ni murugamiriri munene wa kambuni ya Terrain Africa ndiguku kwa muhia wa maingi ngiuka gugutariria iguru ria project iria twina cio kuria kambuni ya Terrain Africa ni mumeiguite na mukamiona guku kwa muhia wa maingi. Terrain Africa ni twedetie migunda mingi guku bururi-ini no ritarire ni twatwarirwo ni wave kuria mwena wa Matu kuria twambite kambi citu twina ongoing project ta mugwanja iria ciekuo iria ndoka ngutariria. Twina project ya mbere iretwo Woodland Garden iria turendia wagura kashi 200 wagura na installment ya mieri 3 tugakwenderia 250,000 mwena wa Kanyonyo Ebroad. Tugoka o hau mwena wa Kanyonyo Ebroad twina project iretwo Eden Garden iria twakwenderia 200 wagura kashi wagura na installment tugakwenderia 230,000 title deed inclusive. Tukauma hau tugoka handu hetagwo Kivadini hale handu hetagwo Kafoya. Twina project itagwo Bustani turamedia 300 wagura kashi wagura na installment ya mieri 6 tugakwenderia 350,000. Tugacoka tugathie mwena wa Kithioko twina project itagwo Terrain Annex Phase 1
iria turakwenderia 200 wagura kashi wagura na installment ya meri 6 tugatwenderia 250,000 wega project ici ciothe cia Terina Africa tukoragwo tuirigite na tuguraga kundu kwina mai kundu kwina thitima na nituroraga muno nituconsideraga muno tiri nitwendaga handu hena tiri wa red soil tondu andu iria ingi twendageria makoragwo nja wa bururi tukauma hau o mwena wa Kibandini Masinga Road twina mugunda wiho uretwo bustani kule tutinagetie muigana wa 50 by 100 plots iria twakwenderia 200 wagura cash 250 wagura kashi wagura na installment tukakwenderia 300 installment ciothe cia Terina Africa ni cia meri 6 so tukauma hau tugoka na Matu akwina Matu town twina project iretwo Barista Garden kutoka kwenderia 300 wagura na installment wagura 300 wagura kashi wagura na installment tukakwenderia 350,000 migunda ya Terina Africa tukoragwo tuirigite na electric fence na tugekera gate ati wi kundu kou no wicirie wirunda nundu wa uria kuhana twina project our newest project in Matu iretwo Miami iyo twamedia Miami Court 001 twamedia 350 wagura kashi wagura na installment ya meri 3 tukakwenderia 380 wagura na installment ya meri 3 tukakwenderia 420,000 so nidageria muno kumutariria horo wa project ici ciothe cia Terina Africa na tumwiraga atiriri bei iria ndamuhe haha ni title deed inclusive lirikanai company ya Terina Africa tuthiaga site every day na tutirihagia site citu urabatara tu ogoka kuma kuri uri ugoka thiini wa office citu iria cikuria Loiro BD House that second floor room C7 kuu nikuo tukoragwo tugakuya na tugagutwara site visit company ya Terina Africa ni njoi hokeku na ndukaigue guoya ukigithia na company ya Terina Africa. Yes, ucietagwo Mr CEO wa kura gwa Terina Africa Properties Limited. Na bashi yake ndake muhe riu twitikire kuigithia na Terina Africa Properties Limited ni kambuni njega ani ndietikira kuingira contract-ini na kambuni ithiete migunda-ini o twathiite na Mr. Nahashon tukiona migunda yo yothe kuukiria Matu kuria mwena wa Matu riu ri yes hende twirigaine haha ni turie mwirori ni tukwaria uhoro wa nyamu eno iragiuka eno yoragithirie ciana citu last year yes na tugikiuga ni tukumiaririria umuthi maybe vipengele irirahutia maybe mehiko itu and also not to remirora maundu mayo positive here we are not biased yes not to rora mawega mayo but ni wega twambe to sensitize mwirori hi maundu maria afatie ukorwa ki expect and I'll give that to you riu ri wa mbere ni ne njui andu aria mari thirikari-ini thirikari ire rikuo ni njui ni magereire ruo runene muno makigeria ku balance finance bill uria mekumirehe ni tondu wa uria yeki last year tondu wa ma taxes maria mongereire ri ikuo iria marehire na taint tondu kirema kiria kinene muno gia thakame kiria kina thirikari ino thiini wa miakeo yao etatu the greatest scar iria menayo yaumire finance bill last year nona niguo and I'm sure they have never recovered from it na ni ukumenya matiri mari recover tondu riri ona ni maregire gwika uchunguzi ni maregire kurehe statistics ni maregire kurehe facts no gutire mundu toy ciana ni cioragirwo nyingi muno ni cia abductirwo nyingi muno na ni gwekirwo maundu maingi muno thaici maturaga meduma-ini metereire ati ni tukaheo bica ya mwega in future somewhere in future tondu ndu no ukarivisitwo nona na hihi justice no ekoneka one day one time riu ni ndiramenya andu ani magereire ruo ruingi muno makigeria ku balance finance bill ria mekurehe ya 2025 2026 yes dikarehe gasha teo ya 2024 2025 na riu ri of course ruo ruingireire riri rwa that balancing act wa mbere thirikari ni thinu ndinambia indo gutire na no nginya madipendi na taxes no nginya mamutoshe more and more nigetha mahote kuran
nigetha kuoneke mbia cia kurani maundu maria hihi megie mishara na ki tondu nguci riu macio no maundu maria riu maratarwo ni basic hari thirikari maundu maya mangi hihi mungiuga ni development ire icio ni biashara irathie na mbere nona uguo nigetha mahote ku achieve tuveca tu hitwa mishara na kiri na umenye expenditure area nene according to them though we are here to know the actual situation of the country ni kuri hathire tondu moigaga atiriri hari ciringi 100 iria marogotaga ciringi 70 ithia kuri hathire nona na kiria thirikari ino irageria tha ici ri kuringana na maundu turia twikikite turia tukugweta ri ni irageria muno gucema gusnikinya mwino uria ingituika law ukoyo watho hatari na gacagaca nyingi na gacagaca ri irehagwo ni knowledge uria mwamenya niki kiongerere niki kirenge ni kumuti mutengeretio ni riu bara na mukwaruzano ri umaga information ine niguo tari uri he kairetu karanyititwo na kairetu kau ni gatuikite famous muno very famous na fame yo ri irakuonia uritu uria raia na thirikari manyitete uhoro wa finance bill nona kairetu kau ni karatuikire famous overnight tondu kairetu kau gathire gakihingura website nona kahingura website ri gagikira highlights cia finance bill riu kuria karona andu maringitwo ndari kuringwo ifo nona gagithie gagikira ki gagikira website ine gagicoka akiwa atiriri riu ri votera nyamu yo ohaha ohana Wanjiku niguo nona miregere oha wako no wamitikira uhinya wako no wamirega regero roha riu ngwiciria traffic ya andu ikiingiha muno aria mamenyire horo wa website iyo traffic ikineneha muno riu muiretu uyu ri tondu oria thirikari ino irenda gwika maundu ehithanitie iceme kiundu kiu andu magagikorwo parliament na kihituke ri inyu mukirugaruga gikorwo giceria ri makiona riu muiretu uyu ri ni aramanirira me handu makungite na cuka mweru makigeria kwihitha na rugiri uguo guo na ihingo uguo nako gaka ni kamanirira kagirirwo tuko nona na gakiamba gakihithwo ona tiga ni inegene ri andu mwana ucio ngwiciria was could have happened who knows tondu ni maronire kaundu kau ni maragakuire ni kaundu koru muno gagukorwo we uracanura andu undu-ini uria turageria kuhitha niki no nao maumirira makunyita mwana ucio ri ni marari moru muno kurio tondu andu ni maranegenire muno na maradimandi mwana na riu maraforcwo maraga undu ungi mangika tiga kumuproduce igoti-ini na riu kumuproduce igoti-ini riu hau niho riu bisha ya bururi iraumirire tondu mawokiri maria mararepresentaga mwana ucio ni the who is who true in this country ni nginya andu itari ndona thiini wa macira niguo ndamondire hau marari hau mathukite muno nona na kuonania atia mwana uyu ri uria kite ri ti undu munene na mwana uyu ri ari within her rights tondu riri nyamu iyo ri we ni kuri hindi wirigite kuigwa public participation ya nyamu iyo sijoiona roigwa ni ndona urwaigwa ona handu hekiritwo kindu ati ni kuri na finance bill ni ri stage iriku hakwa ni ndigwite urwona no mwana uyu oya ikinya riu tondu yo ni ta public participation ri agokirirwo uguo ni kuonania atia inyu mutirenda gwikithia public participation no mundu uria werutira arute wira wanyu mukamunyita ni kuonania atia inyu murenda gwika maundu muhithite murenda kurehe maundu muhithanitie no riu ri wathikiriria tundu turia turagwetagwetwo ni andu ri taru VAT ni nyongerere VAT kuratuka ni nyongerere yake
VAT ya indo ciothe. Okay. Na nĩ kũrĩ nginya indo iria ikoragwo irĩ zero rated ta mĩgate iria icio nĩ already rĩu nĩ iraumire zero rated nĩ iraingĩririo okay. Nĩ proposal tikuma but proposed nĩ proposed no nĩ nyingĩrie thĩinĩ wa tax bracket. Okay. Unaona na indo icio ikoragwo irĩ zero rated. Ya mũgate these basics. Nĩ kuga atĩa rĩu nginya mũndũ ũrĩa wa harĩa mũthĩni ũyũ ũratwarĩra no wanda nĩkĩo maratwara mboco. Ona kene gukinyirwo ni uhoro proposal iri hori mundu ucio ni mukinyire na riu ureciria mundu ucio mukinyire ri we urahura biashara Nairobi wetio ureciria ni mesha cire kuwikireiro ugi feel the more hits ta riu ri ni gwatwikire ati na kaundu kau ni kagwetetwo sometimes back ati ni tuli taxa kwa M-Pesa mbeca kuiria utransactaga thĩinĩ wa M-Pesa ikinyero thirikari nĩ gucoka ukinyira thirikari nĩ gucoka ukinyira how you run your accounts tax nĩ gukinyirwo riu nĩ urikoraga bengi mbeca iria kurengete thĩinĩ wa transactions ciaku they are just outrageous yani niki tondu wa tax yoruya era imposo okay na I do not think it's a proposal anymore. It's a proposal already parliament nĩ mahitukitie milioni 600 sheke ineo KRA nigetha ihote ku upgrade infrastructure yao mahote go capture transaction cia kucia M-Pesa na account ni funded nigetha ma upgrade the systems systems ciao nigetha mahote gukinyira uguo ri it's not a proposal ucio ni undu hitukitio kana ni uri na public participation kana nduri tondu mbeca cia thirikari citingiriri so igeke undu utahitukitio utaimhitukie ndikanona ni go prepare ground yatiriri riu already M-Pesa ciaku na umenye ri mbere ri itoi kana riu makihutetie nginya ici domestic riu ndagutumira mbia mugweto uria wari hori wahutagia pay bill na tills kuni kuru gwatwikite ni kuru taxi egwikirwo no riu ri I don't know whether they have even come to our domestic transactions that would dumira bia no kuringana na ihenya na despair ile na thirikari ino na kuringana na uria andu aya tuonete magitengera magetha bia yes ucio ni undu ungikora ona wekikire before na mwecirie tenei ni undu ungikora riu transaction ciaku wadumira 500 hena tax ya thirikari itondu riri angikorwo ni last time ni ma taxire SMS gutuma SMS nona transaction cia bia nicio matego taxi nimego transaction cia bia na marashikinyira thuru riri hena nyamwiretwo privacy bill eyo ni marenda kuhitukia ati riu mahitukia nyamu iyo ri yes nimego tax no menye matingihota go tax matamenyete ni transaction cigana cigereire ho because they can be KRA ndire na access ya riri ndire na access ya maybe Safaricom portals kumenya kiria kirahituka now the bill they want to pass ni ya privacy ati Safaricom or mobile money or bank ati riu ni maheo green light kuhe KRA your information riu niho maragerera riu data yaku ni gucio riu data yaku ya Safaricom transactions ni the proposal passes ni gucio na KRA data yaku ya M-Pesa ni gucio na KRA data yaku ya transaction ida ciragerera your mobile banking everywhere ni gucio na KRA nigetha riu mahote gukinyira taru kuri andu mahithanagia transactions wakora mundu ara transaction na M-Pesa direda cigere bengi kana ciike ati ucio ni agukinyirwo no stu na maikinyagira ri gukira andu magi transaction na cash no nducio bado nducio ni ukure no taru wangihitukia watho ucio nime gucoka nigetha undu ucio twike successful muno mwena wao na mahote kuona kiria maratengeria ri ni manyihagia flow ya cash kashi kanyiha no nginya nyihe tondu moy kuu ni kuo mukurira nigetha to transact tondu ni maramenya atiriri wona mahinga guku ri mukurira na kuria kashine riu kuna kuo mahinge flow mbeca inyihe cia maratathi riu gutwike riu mbeca iria iri kuo ni digital tutige transact online na riu undu uyu muhia ni ngwenda riu utuingirie undu-ini ungi uritu uria uragererwo ni thirikari ri thiini wa ku balance maundu ma bururi ona kurani ri ni compoundetwo muno ni indo igiri maundu maitu muhia tha ici ri matiranagwo ni thirikari uria we wiciragia especially kindu gitagwo fiscal policies fiscal policies cia thirikari ino ri
in fact ona kumwe ni metha ni documents marehagirwo metha-ini masaine si already prepared iranagwo ni lenders iranagwo ni World Bank na IMF na tariu China nona although China muno ri China muno matinganagirira na uhoro wa fiscal policies cianyu China ni ko demand murihe mathire mao no fiscal policies tariu uthomi wa budget niki gikuongererwo niki gikunyihio niki maundu macio that balancing act irekwo muno ni World Bank negekwo ni andu metagwo IMF nio mara control nio mara control na nikio woniro na hindi wengi ciana nigetha cionke cioragwo nio mari kuria public gallery ya parliament makirora niki because this is their project. Yes, these guys they are running your country already nyue Kenyans tigane haria mugetua kuganga mwe free, you're not free, mwe free tondu taru ndaigwa kuma haha thie nyu ni guthie utire mundu handu ngurugamio njuri wathie ku awathie gwika atia no uhoro wakwa wa economy ria bururi wakwa I'm not free. I am being run by the monetary lenders, the monetary whatever na nigetha witiki undu ucio ni serious ire World Bank ri ni marariti uhoro wa mutambo witagwo e-citizen na e-citizen ri e-citizen nio marogotaga mbia cia thirikari nona nikuo services cia thirikari igeragia ciothe he alamu mararicire ya mutambo ucio wa mbere maraugire atiriri maraugire ni kuri na milioni 144 itaroneka 144 million itaroneka thini wa mutambo wa e-citizen no World Bank iraugire World Bank iraugire mamenyete what is their concern 144 million to World Bank is we wagirire kuyuria atiriri mamenyete atia uhoro wa figures iria igeraga thini wa mutambo wa e-citizen nginya makamenya ici hatire mamenyete atia because they are private to that information about your fiscal policies nio marara ni maundu manyu so ni marahakikisha ni ki mwarogota tondu mareterera kirogotwo marengete mbia ciao riu inyu tubeca turia tunitwa tigara guku nayo problem number 2 gukwira namba 2 ira gukwira iraria bururi uyu turia tunitwa tigara ino mekora ikoya aya ici aya empower us awaki mayuira hau makagayana kira kinini gia tigara riu nigetha kuoneke mbia cia kurani bururi wanyu no nginya mutengerio no nginya tutengerio no nginya mutengerio nike mbia cia rahetukio no thina uria munene twinaguo ni thire thire uyu uri ni thire kwanja ukoragwo we shadow we muno tondu gutire mu Kenya ukoragwo ena facts cia thire wa Kenya ukinyete ha kirona ni thire andu na maheanaga figures ri thire ni ututeithagia kio nikio kio mu Kenya kwa futia kiuri andu na maheanaga figures cia thire witu ri ni guess work ni iria iheanagwo ni guess work no umane atiriri kiria kiratunina ni thire uria tutoe nginya wareirwo nia na wathire ku hari ithabu riri gite kurehwo ni mundu gwitwo Jimmy Wanjigi hindi ingi Jimmy Wanjigi agioka akiuga Kenya ndiri na thire thie tukona guo ni kuri yo turiagwo ni puppets ira twathurire tondu mathia makatuika puppets cia these slave masters cia ruraya na ruraya ru na tari uri nyamu ira yetagwo Eurobond ya tene ile yakombetwo hindi ya uhuru watwikire mbia icio na itiakinyire guku ciathire ku ciathie cio uri ciahithirio woku haiya itiakinyire guku itiokire guteithia andu no Eurobond ni party ya thire ru uri uratutengeria tha ici ndikanona na maundu mangi maingi tondu Wanjigi arehire ithabu akiuga atiriri kuma mwaka wa 2013 nginya 2023 budget iria ciathometwo muigana wacio wokaga trilioni kindu 24 nona haya mbeca iria ciarogotetwo ni a Kenya tax iria yarogotetwo kuma 2013 nginya 2023 yokaga trilioni 23 mbeca iria ithue ile turutite magoti iria turengetwo magoti cia kurani thirikari uguo ni kuga atia miaka-ini yo 10 ri mbeca citu ni ciaranite thirikari ni twahotete kurani thirikari hatari
tutalithire tiga trillion imwe tu augaga thiro ya twenaguo just 1 trillion. And where does the other money go to? Riu ni ukunjira nawe nikio ndirakwira atiriri bururi uyu ni urabatara ngai aingirire na njira nene muno ndikanona ndagigucokia hare data privacy hare finance bill ini nyamuno ya data ri tuge ni yahituka and then Nahasho ni ri this is just an example Nahasho ni mutumia wake ri oi nowe igacoka nyamuno data privacy act yahituka ri ero ni rionanagia ni utumagira fulani mbeca ukahenia mutumia wa kurari handu no transaction ni hena kirafu fulani waigirire kana handu fulani waigirire okiriha. I don't know if you are seeing the implications of that data something ugacoka tuge he mundu ina fata nawe using your data they can be able to track you like this country will tugukorwo twi so exposed to a point ona tho yaku taru ni tunete politicians nionire ko iburi gugitwika ati hindi no anyitwo mara ire na MCA fulani na gukukiria now this government ni tumoe mitugo yao nimekora if they want to taint your name and they have your information your transactions your properties taru ego gifuja ginya misi nyamu eno okay ona tugerere wena investments no igwa thuri makiuga ati matianika investment cio cio ni wehithiire but your transactions ni ironania mundu ndetu kuhuthira against you eguka auge wina property agakona mutumia waku ndoi it will even break homes break homes kana breaking a nation. Yes, tari no na mafururi maroraya they depend on declarations makwiraga u declare maundu maku maria thirikari yagiriire u tax kuringana na sheria iria cikiritwo nona na riu unyitagwo ngiaga ku declare kindu na nikiagiriire kwina sheria yagiriire declare kina no andu acio privacy yao privacy ni iri mihaka tari gutire hindi mungi invade privacy ya thimo yakwa ati mumenyage transaction ni ciakwa agandumeire ubia ndikanona ati mujikagire mathabu kuringana na my own private transactions riu ku ni kuonania bururi ucio ri riu ona no na gombo gombo ri ni iri privacy na ni iri rights ni nona ni kuonania riu inyu hara mukinyetio you have no rights yeni mutina privacy tondu riu ri akoni to ugura iga muthuri ni ehithagira tu maundu twake ri ndungihota twanikaniriyo tuothe na twathurio na atumia ri ehithagira ona okoraga na nio marahitha muno tari for instance kweduma kwi mundu ukora ni muthuri na ni ari twana areraga handu areraga na ti mahitia na we neigite gwake inoda hihi atuhithite ge protect mutumia wake tondu renda gwika ati ukirima makome open riu ni ahithite tona no transaction ino ni ari haga fithi thukuru fulani uhoro ucio ngiumira ndo nina mucio ucio naguo ri nikio rona kairitu gakari karatengeririo guo tondu riu ni karacanura andu before undu uyu hito tondu aya mangienda undu uyu uhituke we ukaria raisaga ati ni kuri sheria teo ehetukite we kizimbani nona we munyita ni KRA ugitengerio anga ni uretio anga thirikari irakwira wina thire wa 200 ugithie gutaririo ire kuri ugakora ni kuri sheria ni tufuataga maundu maku ni uri he hindu wathite kirabu kuna ukirara kuo na ukispend this amount of money he handu tumaga mbia hetagwo this establishment riu hindi ni rio kamaka uria atiriri sheria no yahitukire ri tondu riu maundu macio ni mo magirie gukorwo makirehwo theri-ini nigetha mahurwo msasa ne wajiku nigetha akorwo ti mega ri no riu na atongoria twina umuhia ri that's our greatest problem that's our greatest problem this is another class tari una ni mugwika public participation and probably it will be watered down ona ye kuori wajiku atakiukira Kenya muine iyo ni igana mathomete tari reke jurie mwiroreri ni ero rigana mathomete finance bill hawajasoma also ignorance ito ni play part na ni owi unless we ignorance ri ona thirikari niyo ina blame iri nene tondu kindu integral ta kiu thiini wa survival ya economy ria bururi na kiria na kurani bururi uyu na thayo waguo na security yaguo
ucio ni undu wagiriire gukorwo nginya ta riu media stations marawaria ta riu turawaria mena document haha magathoma makauga atiriri ta riu ri gicibao namba cigana ona ri kapengere namba cigana ona ri tathikirio kirauga hena mundu urataura na gikuyu na ruga iria ingi ikire bururi-ini mugathomerwo riu nigetha mukahota kugia na knowledge yani kikiu no riu wera nao matirenda marenda mekire undu nduma-ini nikio ngwirire marenda gucema gucema mehithanitie riu inyu mugastuka ati nyamu ne yahitukire na igithie ona ni budget irathomwo hena ga Klaus kagite kwenda kuriganirwo ndirarora ngite it's about digital whatever mudo the social media accounts this ni to yati bara nyingi ci online activism nyingi irathi na mbere thini wa social media sensitization nyingi irathi na mbere thini wa social media because old traditional media mainstream ni gukuira kwa sorry to say andu ingi ruma ruto horo social media but now there is a clause ati mundu wothe ukwenda kuhuthira social media ni araifataraga gu provide their ifade geroro horo cio wa ifade ni ati we onongenda gukorwo wi voko kwandu makwo voko na pseudo accounts but they are very very vocal na marateithia andu. Now you will have to provide your ID to every account you have. At the account ino yaku giroro horo cio ndirarwa ni gutim activism ino ya online ungimenya ati your details are out there kwira maundu tangihota kwaria ona kindu kiria gitagetetwo muno ni cross iyo ri ni whistleblowing no whistleblowing whistleblowing ni rutete wira munene muno wa kwaneka maundu maria thirikari itendaga mamenyeke ugakorwo ku mubangagira maundu macio ri kwina mundu utakoragwo etikanitie noguo mureka ni aramenya ni mureka uru riu ageka oguo agoka agacaria mundu ungi akamuhe information akarekereria riu marenda kuga atiriri before urehewe any kind of information we have to know who you are nigetha ndugakorwo uri whistleblower uri okuria thirikari thirikari-ini no hari kindu ndakwirire muhia na kindu kiu ni ugukiona muno na ndaiguire biu undu ucio ni torathi nuona kaundu gothe gakugeria gwikwo ni thirikari ino ati ni kwihitha marehitha kana ni kwikira hinya karithia gaka backfire tondu he maundu ngai atangitikira tondu ngai angitikira maundu macio bururi no wathira na bururi ni kuoneka ona nduri control ini ya ngai ndikanona tariu for okay it is not good to borrow from show yaku na mundu ungi no tariu ri he maundu ndaiguire mori na mundu gwitwo mukui wa mundu ni maundu nani mamakirie muno mamagongona makoragwo ku urenda kunjira andu ara mahandire magongona macio ni kwenda mangienda mablow matagiki umenyeke matingienda ndikanona riu na waya ari mangienda mekage maundu maria makumuhinyiriria muno makirite inyu muri onaga mundu oka mahitukia ni ri onaga mundu aruga mambere yanyu akamwira riu ri muyi ni kuri watho wahitukirie na inyu mwahitukirie watho ucio ukarigo ndari kunie na dionire public participation ona ndire kiuta kiu ndaiguire ndikanona uguo nona riu tukrosta tu riu tu nutu twatuma kugie na thina riria nyamu yo kaumira utheri-ini tondu riu ri we uguo uwi ri ni kuri andu angi moi ku fight nema hari ga point itanarikia wega haha andu aya amagwitwa World Bank maraugire ati milioni 144 ni itironeka thiini wa mutambo wa eCitizen ri maracokire maroiga atiriri ati eCitizen ri ni mutambo private na hao nyite wega muno ti wa thirikari ati andu aria marogotaga mbia cianyu cia thirikari yanyu andu aria muri hagatari wathie kwa NTSA ndu ri ha mutambo-ini ucio wathie kure kungithia ndu ri ha mutambo-ini ucio ati nyamu yo ri ni private is a private entity could it be ne ya mundu na ti registered na the Data Protection Act eyo no World Bank euga World Bank eugire what are the implications marenda kuga atiriri kwi maundu thirikari bado ehithanitie kuri maundu mahithitwo raia na makahithwo nginya acio ene mathire acio maradai mathire ni ahithe maundu mamwe kuri maundu riu how come twakinyira hari
ati mbeca cia muingi irogotagwo ni andu private na andu acio matiramenyekana wega na hende ka debate kau karariho na uria karikiriire ri ndimenyaga uria gatia twikire conclusive ni kwagire na kuficha gukuna kunikania no ni kurari na debate ya e-citizen who owns that whatever igikone ya mundu kiumbe we ndroigwa nyamu ni private ni kuga ni ya muraika ikone rateithia Kenyans no kigina giothe ni mundu uro yagekira muhuko you know it's possible tareke gwire muhira taru express wetu teiguire ni ya mundu haria bururi uyu kinyete ri bururi uyu taru waigwa gukirwa ati nginya maundu mangi marona magikwo mukira gwatire development ni maundu mandu inyu ni ko idi muraid tondu muragitinio bia bururi uyu tugithie ri na ni ndirakwirite haha uria nginya parastato cia thirikari irendio ri bururi uyu ni uri korati wanyu bururi uyu ina gathina ni uri korati wanyu taru githie gutire na cross ndiraiguire ati nginya title is hold ni ire ngagwo irenda gutu freehold senda ne title freehold ni ire hagirwo uratuika nona mugunda freehold we waiguire tangulini ni waiguire kiuta kiu Wona ni andu ni desperate nigukinyira na ni kuri andu mari determined ko ni bururi uyu na ndakuriri mundu yacita go globalist andu aria mageraga watho-ini wanyu magoka magereire thirikari-ini yanyu inyuĩ muonage tari thirikari iramu oppress but there is another heavier hand on your government thirikari ti atireka maundu macio ni kwiyendera 100% ona ni gutindikwo matindikitwo ni ri waiguire migunda freehold igitaxwo ni ndaigua horo ndi kuona andu acio ura mari desperate no ni ho ndakonda kwira atiriri andu amwe rĩngĩ ona tikwenda kwao ona rĩu tutikwenda ati angĩenda kumuhinyĩrĩria no nake he handũ anyitĩtwo mũmero ni andu angĩ inyuĩ mũtoi na rĩu thĩna wao ni maregaga gũka kuga tondũ wagĩrĩire gũke uge atiriri apana andu aya matukombagira mbia they are too much now andu aya nĩ maingĩrĩire nginya sovereignty ya bũrũri witũ o tũtingĩhota kũgovern bũrũri witũ ũrĩa tũngĩenda no ndangĩtĩkĩra kuga ũguo nĩkĩ tondũ marĩ ngwatanĩro kũrĩ maũndũ manyitanĩire kũrĩ thiri ciake moĩ na ndangĩenda ciume tegona tigacio globalist ri he mundu ranjirire handu and this is allegedly ndoga ni allegedly na fact ya ndeto ici ati mundu president ri hinde kwarituhire muno ri you know campaign takes a lot of money hinde kwarituhire muno na akiaga mbeca ri ni kuri itonga ciokire itonga imwe ni ta aya maraheagwo contract cia cuma cia affordable housing uhindi fulani wi haha Ruiru kugweta ritwa so these are the people who came nikiorona ati fataraitha rauma nja magoka makaneo na ni kuheano ya ni kuri hathire mari brandi medie yes so mundu uyu ri no ako onena ni arenda gwika wega but no ni munyite mumero hostage so on he kwenda haruru atiriri uhoro wa financing ya campaign should only no ata kuri America it is funded by ni andu ma contributaga to the campaign exactly campaign money should be raised exactly todi muri hana ule ciukagira hinde we desperate nurenda kurugama nurendwo ni andu no ndrebia cia campaign ngokanga kuhe bilioni 10 waigira gwa ukuhude hostage ni kiuhe those tenders tondu bururi ni uri ene uria muhia bururi ni uri ene yes na reke nguire mundu uria mwene mbia ucio niwe mwene hau niwe ina se mundu uraikia guo kwa kauta muhuko akaneana ucio niwe ukoraga the shots ndikanona uguo ringi ona atongoria nyuri no makorwo ni marenda gwika wega no magakorwo atiriri they are so confused manyiteirwo mumero arathie kwigarura akerwo na bia cia rasimathi ndurehite ciothe nona mundu ucio akahahuka ono nduria kwenda gwika ri ndangĩamba gwika tondu riu aria nao aria thire riu ndungĩetereria mundu ndikanona no riu ri undu ra magerire gwika ta riu hindi yo ciana ikioragwo ri ni ndirikanaga demand imwe yaheanirwo andu ni maugire atiriri ni turenda kumenya the actual status of our debt na president yake purportedly ati akagithondeka commission andu makinegena muno makimwira iyo atutaki teo tuthondekera ma commission iyo maria tudurite muturukitie gutukua hakiri ni kuri na mundu government auditor ungihota gutwira mathabu ma thirikari orimwe ni athieru aheane statement nginya umuthi reheana utiri horo wa utiri mundu withire wa bururi uyu na ndukariganirwo mweri-ini wa November 2023 parliament ni yahitukiirie Ruto watho wa gukomba beyond uria economy ritikiritie tondu mbeca itikombaga uguo kihorera ndwagerire gukomba over 55% above the GDP ya bururi no marakomba
no riu wale ni mamuhitukirie ni mamuheire a blank check makimwira we riu no ukombe uri ungienda okay parliament riu ndia kwihoro wa November 2023 ni mamuhitukirie so riu ona mbeca iria kombete gutire mundu uwi tondu ona angikomba na itirikireo cikoingira mathabu-ini ma thirikari no mutikamenya cia kombetwo niki tondu parliament ya muhitukirie ko ni tene no nginya auge ndathi gukomba mbeca cigana ona ni mukuona ari wega makirore watho turikie rimurori ruani arakarire riu ri yarakarire maundu maria marahanika bururi-ini reke arakare nigetha riu gukaringi bururi reke arakare nigetha ahote kumenya bururi undu ri handu hega na ahote kumenya riu turi beyond riu haria turi ri twi beyond uri riu tungisort mathina maitu riu no Ngai arehire kiundu agaruranie nona tondu nigetha bururi wehere muhia wagire no nginya gukorwo na andu amwe matari na ci no nginya meherere ci nigetha bururi kuke andu angi mena ci iraringana na wendi wa Ngai tondu andu ayo na maundu mangi ni kurega marega gwika tondu ni mekwiguithia kana ni mekunikire na ni megwikunika riu ri tutigukiria horo cio hau tondu ni twawaria na no watigara ni muingi muno tugire tuguthie tukiurehaga bit by bit niguo riu tukiuge atiriri andu mahoere bururi witu na meke uria kwagirire na uria kwagirire ni atiriri seek information is power information ni we kurutaga ukombo-ini na no ukorwo ukombo-ini no we ndui we wonaga we free no ukoragwo ukombo-ini wa mundu ungi na ndui na kumenya no ku kungituma ume ukombo-ini njitagwo na Hashon Maina na namba yakwa ya thimu ni 0722 832223 good night. Wow, shitago muhewa maige. I love you so much. Thank you for tuning in. Gumutigana kabuni ya nere kugumutigana yo. Haya, kede mutigana kabuni ya Terrain Africa Properties Limited. Gumutigana Mr. CEO akorwa kirunga na inyue igere ithatu. Tushamanie rucio matha otamaya. Have a good night and God bless you. Mwiroreri wa TV ya muhewa maige. Hamaletwa makwa jitagwo Simon Mwangi. Nini ni murugamiriri munene wa kabuni ya Terrain Africa. Ndiguku kwa muhewa maige ngioka gugutariria iguru ria project iria twina cio kuria kambuni ya Terrain Africa. Ni mumeiguite na mukamiona guku kwa muhewa maige. Terrain Africa ni twedetie migunda mingi guku bururi-ini no ritarire ni twatwarirwo ni wave kuria mwena wa Matu kuria twambite kambi citu. Twina ongoing project ta mugwanja iria ciekuo iria ndoka ngutariria. Twina project ya mbere iretwo Woodland Garden iria turendia wagura kashi 200 wagura na installment ya mieri 3 tukakwenderia 250,000 mwena wa Kanyonyo Ebroad. Tugoka o hau mwena wa Kanyonyo Ebroad twina project iretwo Eden Garden iria twakwenderia 200 wagura kashi wagura na installment tukakwenderia 230,000 title deed inclusive. Tukauma hau tugoka handu hetagwo Kivadini handu hetagwo Kafoya. Twina project itagwo Bustani turamedia 300 wagura kashi wagura na installment ya mieri 3 tukakwenderia 350,000. Tugacoka tugathie mwena wa Kithioko twina project itagwo Terrain Annex Phase 1 iria turakwenderia 200 wagura kashi wagura na installment ya mieri 3 tukakwenderia 250,000. Wega project ciothe cia Terrain Africa tukoragwo tuirigite na tuguraga kundu kwina mai kundu kwina thitima na nituroraga muno nituconsideraga muno tiri nitwendaga handu hena tiri wa red soil tondu andu iria ingi twendageria makoragwo nja wa bururi. Tukauma hau o mwena wa Kivadini Masinga Road twina mugunda wiho uretwo Bustani kuria tutinagetie muigana wa 50 by 100 plots iria twakwenderia 200 wagura kashi 250 wagura kashi wagura na installment tukakwenderia 300. Installment ciothe cia Terrain Africa ni cia mieri 6. So tukauma hau tugoka na Matu akwina Matu town twina project iretwo Barista Garden kutoka kwenderia 300 wagura na installment wagura 300 wagura kashi wagura na installment tukakwenderia 350,000. Migunda ya Terrain Africa tukoragwo tuirigite na electric fence na tugekira gate ati wi kundu kou no wicirie wirunda nundu wa uria kuhana. Twina project our newest project in Matu iretwo Miami iyo twamedia Miami Court 001 twamedia 350 wagura kashi wagura na installment ya mieri 3 tukakwenderia 380
wagura na installment ya meri 3 tugakwenderia 420,000. So nidageria muno kumutariria horo wa project ici ciothe cia Terrain Africa na tumwiraga atiriri bei iria ndamuhe haha ni title deed inclusive. Lirikanai kabne ya Terrain Africa tuthiaga site every day na tutirihagia site citu. Urabatara tu ogoka kuma kuri uri ugoka thiini wa office citu iria ci kuria Ruiru BD House that second floor room C7 kuu nikuo tukoragwo tugakuya na tugagutwara site visit. Kabine ya Terrain Africa ni njo ihokeku na ndukaigue guoya ukigithia na kabine ya Terrain Africa.